mbere na kuongerereka indo iria ciothe ihũthĩragwo o mũthenya cikongerereka na thogora mũnene mũno to an extent andũ aingĩ maraikara below poverty line. Imwe cia iria ciongererekete nĩ ta thogora wa mũtu kana mbembe, mũtu wa ngano, waru o ndũmwe na nyanya, icio kũratuĩka no kuongerereka cikoragwo ikĩongerereka. Njohi nĩ yongererekete kwanja gatagatĩ ga 2011 na 2020 yongererekete bei yayo na 67.4%. Haya, maguta na maguta mari kuongerereka ri mahutagia honge cingĩ ciothe. Mugate kwa miaka 10 ni wongererekete na 16.9%. No riũ ũndũ ũrĩa ũgĩkuĩte mbũri ta haha nĩ rĩrĩ nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID. Kuma mũrimũ ũyũ woka mwaka wa 2019 nĩ ũtũmĩte andũ aitũ milioni 1.7 makorwo matarĩ wĩra, magĩtunywo mawĩra. Na ũngĩthiĩ page rĩrĩ na nĩ wega tondũ horo nĩguo wĩkĩrĩirwo ngathĩti ĩno na nĩ ũhoro rahutia almost everyone. Page 6 page 6 ũngĩrora indo cihaicĩte kũhaica kuma nyama, thigara, kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mwananchi wa kawaida, gũtirĩ kĩndũ gĩtongererekeire na njĩra nene, gũtirĩ. Nĩtogo cihutia ici ciothe gũtirĩ kuma maguta ma kũruga mũtu wa ngano, cukari, matumbĩ, itũngũrũ, thamaki, kila kĩndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtahaicĩte, na ici nĩ iria ciothe tũhũthagĩra. Koguo tũkorwo tukĩrora ũhoro ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Akenya aingĩ gũcoka wongerera atĩ tũrarĩha fees maita mana mwaka ũmwe, tarĩ rita tũkũrĩha fees maita mana rĩ, tũgekorwo tũtirĩ na kĩndũ mũndũ atigĩtie mũhuko. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Standard nĩ atĩ ateti nĩ marahũthĩra ũhoro ũrĩa president kũhinga ũhoro wa wendia wa cuma ngũrũ ũkoyo na njĩra ya kĩũteti, kũrĩa ateti amwe marahũthĩra yo kũhũra president kana kwĩra president ecirie rĩngĩ ũhoro wa mũkana ũcio, tondũ family nyingĩ nĩ iratigĩrwo itarĩ kĩndũ. Aya ndiona haha mathakarũa mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya agĩtwĩra twĩharĩrie nĩ gũgũka kĩndũ kĩretwo political volcano, mweterere volcano. Wa mbere twambire tukirwo ni Raila Odinga ndĩgũkũgĩa tsunami. Musalia Mudavadi agĩtwĩra nĩ gũkũgĩa gĩthingithia. Rĩu tũgũkũgĩa gĩtuthũko gĩa kĩrĩma. Kĩrĩma nĩ gĩgũtuthũka. He kĩrĩma gĩgũtuthũka. Kĩrĩma gĩa kĩũteti. Kĩrĩma gĩa kĩũteti. Political volcano. Ararutire mũkana ũyũ kũrĩa kwa kaunti ya Kirinyaga. Kũrĩa araugire kwa hinda tũrorete rĩa ciumia 6 ngwatanĩro ya kĩũteti ya One Kenya Alliance nĩ gũkorwo ĩgĩtwĩra nĩ makorwo makĩanĩrĩra no wao ũkarirũkia bendera yao kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president. No iria ciekĩrwo ritũ nĩ Daily Nation nĩkĩ kĩrarĩ ya ciama mũtwe, tondũ ciama ici nene gũtirĩ kĩndũ gĩkũgia OKA, Azimio na Kenya Kwanza tohoro wa nomination. Nomination kama uambe umenye atirĩrĩ nago wathani ũrahĩtũkirie wa nomination rĩ nĩ hinya mũno mũndũ kama nĩ ũraigua fifi na ambitions na no thira mbia cia kũgwĩka campaign cia nomination ũcoke ũhotwo wĩrwo atĩ support mũndũ ũrĩa wakũhota. Nĩ megũthĩnĩka mũno magetha candidate wa gĩtĩ kĩa president, tondũ ngwatanĩro ici na ciama nyingĩ, tondũ nĩ ndona Musalia Mudavadi akiuga Kenya Kwanza rĩ tikuga atĩ deputy Ruto no kana ũtigiti automatically ona kuo nĩ mekũgiginyana. Tũthiĩ county nĩ ũkorwo he kũndũ kwĩna andũ erĩ atatũ maretha tigiti wa kĩama kĩna kĩmwe na nĩgetha makorwo makĩrũgama thĩinĩ wa kũndũ kũu. Tũthiĩ gĩtĩ kĩa mbunge nĩkĩo gĩa constituency, ona kuo nĩ gũkora andũ a kĩama kĩmwe na nĩ andũ strong. Arabu tũthiĩ nginya gĩtĩ kĩa MCA ona kuo taguo. Kũgatuĩka atĩrĩrĩ to ũkorwo gweka nomination icio rĩ ngwatanĩro ici imwe ciahota gũkaharagana ona andũ manjia gũthama kana there could be massive fallouts. Tondũ kama ũndĩrakũria atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgiaga mũndũ mũtwe na ũngĩũria ateti aingĩ arĩa mareharĩria ũhoro wa ũteti nĩ gũcaria tigiti ukorwo utika aspiring utika candidate undu atigakorwo ballot ni ta imagine wegiane ugiginyane na mbeca cia campaign ya nomination ugwe nomination ucio kairo mundu cio wa gucinda ati we ndukarugame umunyite mbaru. Uguo niguo kwagĩrĩire to nĩ gucindwo wa cindwo ri wagĩrĩirwo support mundu ũrĩa wa gucinda angĩkorwo nĩ wĩtĩkanĩtie na kĩama kĩrĩa ũrarũgamaga nakĩo. Kaingĩ gũthiaga atĩrĩrĩ andũ arĩa moka nomination ya nini mũno nĩ gũkimĩra andũ nĩ tuge constituency county ta ya Kiambu nĩ andũ
milioni imwe na kindu kumira andu 200 hindi ya nomination andu angi 800 ni rona no ko marari mwena waku kana ni urathie kiririe ground ukona na tondu ringi matithia nomination ni mutugori koguo ukona no kiondu ona rugame independent uthuro tondu taru ko andu matiarugamire independent ri tutige senator wa kundu gugwitwo Kirinyaga ndangiathurirwo governor wa Laikipia ndangiathurirwo Wainaina Jango ndangiathurirwo koguo sometimes rimwe ni uragia atiriri ndahotwo nomination nyinuke ngwendaga gugucokerio hanini yes wa mbere agikorwo ni urona ta gwakwo na thina ri tangatho tene we independent wa keri nominations riu cirekagwo ni members a kiama tene irekagwo ni mundu o wothe riu akwa mu member wa kiama kinari inyu ni nyu murika nomination akwa ni ndire member wa kiama kiu ri ndiri ukaga gwika nomination nduri no thurwo ni andu nginya matari kiama giaku niguo that's what I'm saying no thurwo watho ni urare ti nomination githurano iki kinene gutima kana githurano no thurwo ni andu matari kia no nomination ni yo turauga atiriri nigetha heo nomination ri ugathurwo ni members a kiama giaku na ndakora ni ndekira ho riu ndimuru horanirie andu akwa no mandege no ngoro ndirendo ni andu aya angi riu ngikire bwo ti waingi tondu members ri ti waingi taru for example nago kwa muhiano na ndakwa muhiano tondu wa riri ukona mundu hindi ya nomination ni ahotwo no arugame ika kiumbe kana athira mereke makingi bado agathurwo so there is a problem mundu ucio ndagike mathabu gatene akarugama independent na undu ucio ngi ni riri hindi ya nomination ndakiumeria andu a kiama kio makamuhe tigiti otherwise uri kwaga tigiti ri wagiro support uri ahe tigiti wa kiama kiu kana uruge okafere uthio independent kana hindi ya nomination ya kiama kianyu ri umeria andu aku maguthure no ndungikara uguge ati ni popular ukire popular ati na ndunathurwo yungicoka thurwo after ogethi independent sawa sawa no giko kiama ni gia kuimire tigiti ri tondu nduri popular ri wagireirwo wiganire no support mundu wa kiama kianyu uria washinda ndahuthira andu atatu ndakwira atiriri Jango ahotetwo nomination cia Jubilee Charles Kefiro nake na mundu gwitwo Nderitu Muriithi nona ni ahotwo nomination no acoka arugama athi mwena rongi arugama independent na ahota iyo tingikorwo also an indication no hotwo nomination tondu ati nduri no ngirora andu ari independent ti aingi uguo koguo ungiona ni ukahotwo kiama kianyu kia Inooro Ruciini ri rugo gatene uthike muri hayo ndocio ngiwekereirwo ngatheti-ini ri ni uhoro wigie andu aria mara ciana iria cie grade 4 3 4 na 5 ni mekwanjia igerio ciao muthenya wa umuthi na igerio ciririkana ati cirekwo ta uria twamenyerete igerio cia tene ciigerio cia kindu kiretwo gutestwo uge wao kana kurorwo uge wao wa muikaranirie undu ucio ngiwekereirwo ngatheti-ini no ri na no tukuhutia kidogo ri ni maundu megie uhoro wa ciana ni kurokire githomo giki kia online learning ni introduce virtual classes ni tukwirwo mawega ma mwana guthoma virtually na guthomera kirathi kina mwarimu mathi tukumarora ithaa ria thaa imwe ni ngubatara mahinda maingaingi tukorwo na speaker wa bunge ya bururi mheshimiwa Justin Muturi kana JB Muturi ni umwe wale maretha giti gia president na rarugama na tikiti wa kiama kia DP mheshimiwa Muturi ni aroka ithaa ria thaa imwe nginya thaa igere twarie cia uteti na utongoria bururi-ini na arauga slogan yake ni irairwo ya Kenya Kwanza na ni thaa ria igere ngukona murutawo nja yakio muthi aroke humbite ngufia ya kindu gigwitwo mutarani na tukurora kindu gitagwo riri Kamau toxicity toxicity ni andu aria makoragwo mena negative energy nginya mawira-ini nginya yani arehaga o maundu maria moru ati mugitua kwika undu twitawo tuthogi oka wira-ini ndungi mutingigana thayo tondu ekuo mwathi handu nginya social gathering mutingigana thayo tondu ekuo kuri andu mokaga guthoga kuri andu metagwo tuthogi na nio tugukorwo tukiariria tari mundu gwitwo ria njira atiriri mundu gwitwo tangwatia murata uria witu wa haria kariti ndakuri no itwo Sagana uria muithiramu Ismail ajira atiriri kama mimi niko independent ndiguthie nomination ungeka juria atiriri what if the nominations were not fair and transparent icio niciciriri gukorwo na nikio igwe kirwo atiriri niko he andu ayo the headache nomination agekoitima fair cia kiama kianyu kia Inooro Ruciini ni kuri tribunal ya kiama mundu agitwara cira kuo ugacirirwo kuo no tutige kuga atiriri itigakorwo ci fair citekitwo uramenya na kitigakorwo ci fair itari nikio ngatheti ya mita the big headache korwo ndikoragwo na headache ona ndingiandikwo haha riu ri ni mundu ebange wona ati ni ukarugio tigitire nduruge ogatene asante sana tugicokereria ni mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara cia ruciini
wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ kahinda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ akanĩte riboti cia atĩ nĩ athiganire aruna ake a One Kenya Alliance agĩtua itua rĩa kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Akĩaria thutha wa igongona rĩa kanitha mwena wa Rongai, Mudavadi augĩte atĩ ndetĩkanĩirie na aruna ake mũrũgamo-inĩ wa gũtonya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na nĩkĩo we atuire itua rĩa kũnyitana na mũnini wa president. That we have made a formation called Kenya Kwanza. This is a coalition that brings together the UDA party led by the Deputy President William Ruto, Amani National Congress, ANC led by myself, and Ford Kenya led by Moses Wetangula. And we have stated that we want to have a coalition that puts Kenya first, a coalition that has clearly identified that Kenya's priority is going to be resuscitation of the economy. And this is where we converge, all of us. So we are determined that that is the route we will take. As to anybody else, we feel that they are free to join us. So I want to state very clearly that I, Musalia Mudavadi, for ANC, we consulted, we had broad consultations, and we made our pronouncement when we were at the National Delegate Conference in broad daylight, not at night, in broad daylight. We made it very clear that we are taking a different course. We were creating the earthquake that will make Kenyans make that decision. So we did not betray anybody. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa nĩ anĩrĩire itanya rĩake rĩa kũhũranĩra o rĩngĩ gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ya Kirinyaga mweri-inĩ wa kanana. Hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa Karũa aranyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, na arauga atĩ nĩ eharĩirie kũrutĩra aikari a Kirinyaga wĩra. Kĩti Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Muthenya umwe tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa kwandirania gũkorwo akĩrutithania wĩra na atongoria a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, rĩu atongoria nĩ macerete kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kũnyitanĩra na Karũa hĩndĩ ya igongona rĩa kwandĩra itanya rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Ndĩrenda kũmwĩra ndĩ tayari kũmũrutĩra wĩra Kirinyaga, no ngũthi na mbere kũrutĩra Kenya wĩra. I will be able to work for Kirinyaga while continuing to give my services also to the nation of Kenya. We stand for true leadership na Martha Karũa. Integrity in leadership. Ndio tumekuja hapa tuambie hiyo. Wangapi anaruhusu Martha aungane na ndugu yangu Gideon Moi na mimi tuokoe Kenya? Wangapi wanakubali? Mũcemanio nĩ ũrĩa ũtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya. Karũa augĩte nĩ eharĩrĩirie kũrutĩra aikari a kaunti ĩyo wĩra na gũtigĩra nĩ agacĩrithia motungata ma ũrigiti o hamwe na ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte. Mkulima wa kahawa, mkulima wa mchele, wa horticulture, kila mkulima ashughulikiwe na county government. Na mimi kama kiongozi anatafuta kura, mimi nafanya kazi na viongozi wa wakulima, wale wakulima wamejichagulia. Sio wale ati ni marafiki zangu, ni wale wakulima wamejichagulia. Kũringana na Karũa, thĩna wa ungumania nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere itigakinyanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ehotorete gũtigĩra nĩ ahũrana na ungumania o hamwe na wĩici wa indo cia mũingĩ, kũrĩa orĩtie aikari a kaunti ya Kirinyaga matigetĩkĩre gũthura atongoria nĩ ũndũ wa mbeca iria maraheo hĩndĩ ya kambĩini. Ndũkathurane tondũ nĩ wabewa kĩndũ. Thurana tondũ nĩ wona mũndũ ũrĩa ũrakũboya kura no abote gwĩka atĩa? Gũkũrutĩra wĩra. Na wĩra wa mbere nĩ kũiga indo cia Kirinyaga bamwe, gũciĩcokanĩrĩria no te gũciĩburunja. Wathura kaburunji gũtĩ wĩra ũgeka atĩa? At the national level too, we need to look at who we are going to entrust the country to. Mama apendi ufisadi.
Mama is a principled lady. Mama is incorruptible. And those are the leaders that we need in Kenya today. Ndio viongozi ambao tunataka nchi letu la Kenya. Karua oho ni ahuranite na mieri iria ikoretwo igithiururuka ya kuga mbarathi iria irahuranira giturwa gia president ni igiritu kuria augite bururi wa Kenya ni uri na atongoria aingi aria mari na uhoti wa gutungatira a Kenya na njira iria yagiriire hatari na ungumania na wishi wa indo cia muingi. Stop that narrative of two horses. There are more horses than two. And we are going to give you a surprise. In the next 6 weeks, you will not be talking about two horses. You will be talking about the only horse. And I want to assure you that the 5th President of the Republic of Kenya is right now seated among us. Riu Karua erigirirwo guthima na icoka cia uteti na mũmbunge wa Kirinyaga wa Ngui wa Ngereshi uria wirugamitie na tigiti wa mundu kiumbe. Gavana wa ihinda riri Anne Waiguru agitetera wira wake na kiama kia UDA na gavana wa mbere John Dathi uria uri na kiama gia TSP. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kit Muthoni. Wega muno Kit Muthoni. Bururi wa Kenya oringi ni hindi uri kimera-ini gia bata wa kirindi kiria kia bata wa kirindi wonekaga tari ratiri ya guthima ngumo ya muteti o muteti riu ari henye ria guthundura njira cia kuguciriria irindi nene no ta uria Julius Kareithi wa munene mwandiki wa mohoro aratutariria ti hindi ciothe kirindi kinene gitauragwo ta guikia mondo giturwa o giothe tondu aria meyumiria gucuka miti nio makoragwo na kiugo kia muthia. Unduire-ini wa uteti wa mabũrũri mothe to Kenya hinya wa muteti wonekaga ta wihoceirio unene-ini wa kirindi na haha niho ateti mahuthagira hinya muingi na njira ciothe kuguciriria aria meyumiragia micemano-ini kuihuria iharo. Mimi wakanijaribu nikawaambia na Kenya. Indi ona kuri uguo athuthuria maundu ma uteti maugaga irindi ici kaingi ciukagirira na nyota wa maundu matiganite na ti hindi ciothe unene wa kirindi utauragwo ta uhotani muthia-ini. Riria kirindi giekinya kigomano-ini kia muteti giukaga na muoroto ngurani amwe magekinya tondu matiri wa gwika amwe moka tondu wa wendo wao kuri muteti angi moka maria mung'ethaniro kuona kana muteti uyu ni akugarura meciria mao mamurumirire na kuri aria marihagwo moke mucemano-ini. Acio ni andu makoragwo makuitwo magatwarwo nigetha mathie hihi makorwo magicokia kuringana na uria kurerwo. Uteti ni urathi na mbere bururi-ini o muteti uria wonanitie mito ya kuruira giturwa kina aroneka akigeria njira o ciothe kuguciriria andu na kumaiguithia ni mwagiriru oe wega ati wingi wa arumiriri yake ni ucogagira aria matamui mamunyite mbaru amuo kirindi ni kiri ndumiriri yakio. Ringana uria tuonete ri nona ithurano iria ciikitwo ri kirindi kinene ti kuga ati ni watuika popular na ni tuwi ateti ni makuaga rimwe andu makamarehe no undu uria wina bata ni ati riria weka mucemanio na andu makerehe tiga kurehwo makerehe nigetha meiguire uguo ni kuonania ati andu aitu riu ni makinyite hindi ya kuga mekwamba guthikiriria mundu nigetha maigue agenda ciake nigetha magicoka kumuthura. Kaingi na kaingi uteti-ini wa bururi-ini ateti mahanyukaga nenda-ini cia ukinyaniria mari na mbica cia kirindi kuonania kuria matinda na kirindi. Andu manakorwo mena micemanio minene ikaiyuraga andu ta andu acio mararugama itĩ cia president no ngirora futi uria ciroywo ri andu matiroya futi tondu andu aingi na aria marathie micemanio iyo matire na futi. Ona ringi ni ukuona andu mokite maria ingi na amwe matire na miti wa moria kana ni moyete miti magura matioete miti koguo ri ni he ukinya handu ru nigetha andu makorwo makimenyeka ati maroka kana marathie ni undu wa kuigua sera kana agenda ya mundu uria marathikiriria. Ona irindi ici ikihuthagirwo guthaka kandi ya uteti uria ihuthagirwo gutaura hinya wa muteti niho kingica gikoragwo amukuri kirindi gia kimerera na gia gwiturira no mothe kenda 10 ni ati uteti ni muthako wa namba na kirindi ni itharaita ria bata. Andu a Kenya mere na maitho na ni monaga na ni mararora turamoria marore andu acio eri o mundu thiini wa Kenya achagure president uria kenda. Ribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa munene.
Nega muno Julius Kariri wa munene ni ndu wa riboti yo yaku twambe tuikirie tugukumenyithia tugicokereria ndeto turaheo ni Karo Kinyigo maura cirio horo wa uhuthiri wa ndege cia ibiririki ni tugucihũthĩra ni tugucirora irahuthika atia thiini wa campaign iria irathi na mbere no ni twambe tuikirie tugicokereria na thutha wa kahinda gatari kuraya.